Karen Nyamu nĩarĩkĩtie kwaria mĩario ĩrĩa ĩtanakenia aingĩ ona hanini. Na this comes thutha wa Karen Nyamu did a live video on her Facebook kũrĩa arakorirwo akĩhana ta arathaitha Eddy akorwo agĩcoka mũciĩ makorwo magĩcokana na Samidoh, na akiuga hatikoretwo hahũthũ in as much as to her it's again nĩ mũkeni gũkorwo atigĩirwo Samidoh. On the other end ndarakena nĩ gũkorwo atĩ Samidoh's kids arĩa nĩo ake na Eddy marekara matarĩ na baba wao tondũ at the moment they are far away me America, nake Samidoh agagĩtigwo gũkũ Kenya. Na Karen Nyamu agakiuga at the end of the day they are all one family, ciana ciothe nĩ ciao, na agakiuga ndarakena kuona ciana icio cigĩikara citarĩ na baba wao kũrĩa America. Arĩguo Karen Nyamu arakorirwo agĩkĩaria yesterday, na rĩu thutha ũcio nĩ arakorirwo akĩingĩra TikTok-inĩ yake kũrĩa ona ararekereirie ka video kangĩ, na thutha ũcio arũmĩrĩri ake arĩa marakorirwo makĩrorera live video yake on Facebook na rĩu gũcoka kũmuona TikTok akĩina rwĩmbo rwa karaikũ marakorwo makĩmũkĩrĩra na njĩra nene mũno. Oho magĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkĩmwĩra atigane na Edday Nderitu, aingĩ ao marĩ team Edday Nderitu. Na ona mũrũmĩrĩri ũmwe agĩkĩra Karen Nyamu atĩ ere Samidoh atĩ akinyirie Samidoh ndũmĩrĩri ĩno atĩ aririkane gũthiĩ kuona ciana ciake kũrĩa USA. Na nĩho Karen Nyamu aracokirie na gũkorwo agĩkiuga atĩ Samidoh arerete ciana icio wika for so many years. He has been raising them single-handedly. Na rĩu atĩ gũkorwo Eddy has only had those kids for a few months. She has only been providing for them for a few months. In fact, Karen Nyamu aikiuga atĩ mwezi mmoja tu amekuwa akiwapea chakula ya tumbo na arathi na mbere kuga atĩ na shule ya bure. Karen Nyamu akiuga na kumbũra atĩ ciana citwarĩtwo cukuru ya bure, ũndũ ũrĩa ũragĩtigĩra aingĩ Megegeire na aingĩ magĩũkĩrĩra Karen Nyamu nĩ gũkorwo akĩhana ta aranyũrũria efforts cia Edday Nderitu. Na Karen Nyamu's exact words nĩ cio ici, akiuga amelea hao watoto single-handedly for years, mnawapea chakula ya tumbo mwezi moja na shule ya bure, mnasumbua kila mtu huku. Arĩ response ya Karen Nyamu kũrĩ arũmĩrĩri arĩa marakorirwo makĩmwĩra Eddy ena thayũ kũrĩa USA. She is now a single woman, independent woman, na nĩ arakĩrera ciana ciake kũrĩa States, ona nginya nĩ arakĩhotire gũkorwo akĩmaingĩria cukuru. Na response ya Karen Nyamu ĩrarĩ ĩno, akiuga atĩ matwarĩtwo cukuru ya bure, ũndũ ũrĩa ũratigire aingĩ mũno magĩthĩnĩka mũno nĩ kuona Karen Nyamu akĩhana ta aranyũrũria efforts cia Edday Nderitu. Na of course they were not happy. No Karen Nyamu agĩthiĩ na mbere kuga atĩ nĩ arenda mũno gũkorwo akĩona Eddy magĩcokano na Samidoh, at least for the sake of the kids, ũndũ ũrĩa mafans magĩtigĩtwo marĩa tukanire kuona. On the one end Karen Nyamu nĩaraonekana gũkorwo in support of Eddy coming back, but on the other end she's also bashing Edday Nderitu, akiuga atĩ atwarĩte ciana ici cukuru ya bure, na oho atĩ she has only been providing for those kids for 1 month, no Samidoh akoretwo agĩciprovidera for years. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.